maiguanagira tha yukorwo ni makaiguirwo tha ndauga gukenare ni aria maiguanagira tha ni gukorwo ni makaiguirwo tha tiago tidokira Ngai njiguira tha mwathani njigu na nduri tha we ungeikara thi handu ikara thi Mrs. Pastor mpigie makofi akika chini na ndirauga no atumia tumena maafisi ona thuri hey ndoka mwati ona izo tutare mwana witu ndoma kihota gutuate tino kama muthuri alota mwati kuja hapa alota mwati muthuri urona haha uyu koja kuraga mundu is the worst thing mutumia akwe goko yego chunga sana kukegia muthuri toyo tenegetha akigirire hari wetu twagira ndawa mugoiri nigetha muthuri ati nowe tu titenda mwati ehuguro guo akanyona ta mukunga mbura aroro wakona mukunga mwana uyu ngimbura kenyithie nigo kamukunga mbura ni mahitia muno giki ni kihi kia nyina my beloved son kihi no ngitha kuhitiria mutumia thaka na kihi giake tondu mugikuyu ugira mwirereri kihi ni mwirereri murume. Don't pray aloud na kihi kia mundu giki ni kihi kia nyina wa mwati na une wa mwati wa nyina wa mwati uyu ni mwati wa nyina wa thini wake he mundu mwitaga kihi giakwa thini wake he mundu haha ndwathi akinyuthi na ne bia ciake ihuthikaga tiga oguo nginya ndagitari wa maitho maya no ni macoine ugo he ndagitari onaga for review kuraga muthuri uyu kana kumutua kigege watunya nginya ndagitari wira uyu ni ithe wa mundu ciana ici muona ikauga baba eni na toguo wiki mundu ni mutongu mundu na indo ciake ena matatu ciake ni transporter andu aria marihagwo niwe my boss maugaga my boss ginya house girl enyumba my boss kuhutia muthuri uyu na Biblia yugaga ati he mutu wonirwo watemwo nyoni iria ciothe ciombite iguru rwa mutu ucio kiomboka ikiaga guikaro kuhutia muthuri oragani na atumia aria maheaga andu ndawa na atumia aria moraganaga na atumia aria makigagia rume iguagira mundu toyo ati mami yakwa ta imagine mamu wanyu na akoro kuri undu nguthura na mene pio ne mami mathiko-ini makwa Ngai arokurathima Elder Jordan mtu ona rathikire mamu wanyu ti ora guthikire Ngai arogocwo ndikienda kuona mami mathiko makwa ni ati mami anyitete teri anjikirie ruo ruu no rutume athi mbirira-ini na rua gutiri kindu kiruta kuruse esan na hindi yo ni kuragwo ni muhiki kana muka waboeka ni mundu hura weru mundu ena andu andikite na matereba mariaga muthuri uyu ena mugunda andu arĩa mugunda gwake mariaga muthuri uyu mutumia ucio wake ariaga haha ciana cio ndingĩika to cukuru baba muoyo kabanga kombe no rĩrĩa tha ciehera mathabu mau matiĩkagwo rĩngĩ wonaga mundu ucio ũrĩa wa kawaida ũgatheca kahiũ na ũgacokera ta njĩra igũthiaga atĩa ũgĩtheca mundu ta ngoima ta mbũri rĩmwe na ũgacokera kuga mundu ahũrĩtwo tũhiũ tũnana gũkinyaga hau atĩa Monica gũkinyaga hau atĩa andũ aitũ tondũ nĩho tũrorete ona mwatu nĩ tũikaire thĩ kanitha-inĩ na rĩu ũguo mũhorerete na bana nĩ anyu nĩ mandaras ona korwo mũtithecaga andũ na tũhiũ practical nĩ mũthecaga ngoro cia andũ kuma Facebook nginya Twitter na Instagram nginya ngurubu-inĩ cia mĩciĩ na bana nene nĩrĩa yũragĩte arĩa angĩ na tũhiũ na bana nene nĩrĩa destroyete characters na bana nene nĩrĩa thũkĩtie marĩtwa ma andũ atana nĩ kũrĩ andũ mateng'eraga na magũrũ mageke ũru they are haste I mean gũthiĩ gwĩka ũru na Gĩkũyũ nĩ kuga nĩ marĩ mĩtũkĩ to be haste nĩ gũkorwo na mĩtũkĩ pastor I know you are good in English uko na mĩtũkĩ nĩ gũkorwo na mĩtũkĩ atĩ wĩ mĩtũkĩ ya gwĩka ũru mwena-inĩ wa gwĩka ũru nĩ ũrĩ mĩtũkĩ mũno ũgĩcomment Facebook-inĩ nĩ ũrĩ mĩtũkĩ mũno harabatara o mũndũ oke auge mwati nĩ womanizer kuma hau nĩ atiga mũthako wone ngoma igĩikũrũka machetani yote
mapepo kutoka andu mataritha, andu mataritha, andu mataritha. Nego kenera Ngai tono gutigarite andu ega mateko hinga wabici ici. Betiko Ngai akurathime. Arume ni tunyitanaga rimwe tugeka deal. Na no tuhure deal, no muhure deal na mwati acoke akuhiurie. Cuma milioni 5 na mware muraga mugayane 2525 aguikiria matano kuri cingi ni aratunyirwo. Na ngori-ini yaku ni uwi ni gukuhenia ndukanecirie kumwika uru. Mundu eraga mundu ona ici ngiri ona cio oya. Thina wakwa ri urokua. Hai kana muti gukua thina wa mundu. We gukua thina wa mundu. Mundu gutoke hacia kuire mango mau. Manamani erire indo ciake erirwo ni ndungata ya Ngai ona to mbeca ciake tu kuoya ona mango make ri kuwa te utitoke tisho ni mundu akuhakage ko kana guthukiria retwa mwire ona mango makora ona more kuwa beba hata hiyo na ni kindu monaga ni taita makaga ni makaga ndimo tikone taita makaga bati hari undu mwenjui ekiuru ona hari bata inaga ekiuru nao ni makaingato na saitani waoro hamwe. Kifungo kiu giathiaga atia gi giothe mwihokete Ngai guoko-ini kwa urio kinao ni makaingatwo na saitani. Can I tell you the truth? Robert Udaru in iteria mwisho they started 5 fellowship ciekagwo thukuru no started 4 they kaibaga primary to kwale fellowship ya andu Catholic na andu kanitha icingi niho ndaririkana twaini turipuru ni akonga ni ari othe amwihokete amaige guoko-ini kwa urio yoru nao ni makaingatwo na saitani wao hamwe. Tamenya no mukaingatwo ni wega ni mukire kanitha na ni wega tondu ndirariria kanitha uyu no ri ungi the church without walls siniongeresha dunia yote. Yes, ni mukaingatwo kwa Ngai na saitani wanyu o hamwe. Mundu utaritha, mundu utari muiguanirira, mundu muiguanirira, muteithia wa muthini, kirathimo kia Jehova kimwikarago na riria gakomera gutura kombanagira, muteithia wa muthini ni Ngai awatagia kwatio. Haya, mundu muiguanirira, mundu muiguaniriki ndari hingo Ngai aramuiguira tha ndari hingo agakomberwo egutura. Haya Pastor Murithi njuge ati haha ohoro ukindituheire ni Pastor Gitita gukenari ni aria maiguanagira tha ta imagine muthe ndirenda muhingure account ya tha atwokira rucini ukajia tha ugathi ugekora. Let me tell you something. Kaite mureka undu ndonire hindi imwe ndagitari Ngai ronathima ndagitari wetagwo Muciri na ndi Dr. Muciri athireko hindi ndaikara githora igitagwo 45 na ni ngwataga ndagitari ucio muno ngithi Kenyatta kumuona. I had an issue with my brother ndendaga ndare my brother murwaru. That's far back to 1998. Tukiumana ndagitari wabici yake kirikia shift ni kumara uma kwa thaa 10 nigetha mandagitari mangi maingire but tuwokete nake uguo corridor-ini cia Kenyatta riwe na thuti ya kawaida ndare na stethoscope ina macuragia ngingo kana kabuti amenyeke ni ndagitari tukiona mundu utemetwo tukithi kumira na casualty mundu mutemedio kana accident kana niki ndagitari akijira pastor a minute agikuhiria kimorio what is it ni ndiura mamwirire agioka hareni akejira ekogwo pastor o either ujeterere kana tutungane githurai nyambe ndigicugurikire oyo shift you mathiru no ne ashoka nekiriona ando tacio matituraga
Todo ithu twina andu selfish. Mathama kwa mawira ni mathiru. Kana gukua muraku, I don't care. My time is off. My time is off. Ruciaro ruteretha. Ngai arorathima Dr. Mushiri hari. Na nikimenya riu nitondikire ndagitari handu hanginya thie casualty na casualty he ngoma ri. Yundu iria mundu onagira casualty na ume muguruki. Niona uyu mutumia ndi mutamburite atari. I don't know how did you choose to be in medicine. Ni kwaga wagitundu kwa gwiciria agwika. Na nginya we mwene ajiraga atari tana mbere kuona kana gakiruto bone marrow ni aringikire akigwa. Dr. Karanja mutigaire ndagitari wakwa, ndagitari wa family yakwa anjirire to be a doctor is kindu kia mbere ni gutuka violent. Na kindu gia kiri ukorwo taritha. Tondu ndagitari no nginya ari gutema na mutihetanetie. Gutema mundu utakurakarĩtio teme niguo urute kana. No agire gutema mundu we murakaru. Ti imagine gitema mundu is a controlled violent. No gocogoko na mundu agithigutuika ati. Tino wa medicine. Tane tuthie Matthew 25 muthuri uyu. Verse number K. Okwenda tuthome verse number K Pastor Murithi. Tuma to deny ni. Ndugeika ikuruke hanini uthome to di. Thata wanu. Na riri. Riria muru wa mundu agoka ena riri wake na araika othe hamwe nake. Hindi iyo ni agaikarira giti giake kia uthamaki kiria kina riri. Na nduriri ciothe ni ikonganio mbere yake. Riria waiguireire mundu tha. Sofika ya kurathime tondu ni utuire unjiguireire tha. You have supported this ministry for long. Gayaro kurathimaga. Wasina gayaro kurathima. You are wonderful people. Muthenyo mwere Ngai no akamuiga guoko kuorio na ni agokira no tugi ono tana wake na ni akamwira atiriri yokia ikarano cianyu na acoke mundu amuongerere tondu uri ugakorwo na kindu niwe ukongererwo ikumundu ngiarigwo cumbi ni wake ni wakanyama gagakima wega coke ucine kanyama uitiririe cumbi hau iguru arikio guo hindi iyo ni akera aria mari mwena wake wa umotho atiri na ni akera aria mari umotho atiri umai kuri nie kwenda kabisa yei inywe mugwetwo ni Ngai haha mwambe mutuero mukiguaga mehia manyu hamumbati kitu ngo. Wait for the judgment. Umai kore nie inywe mugwatetwo ni kirumi. Aya ni athuri a kanitha, ni atumia a kanitha, ni andu a itambaya, ni akorino, ni andu a ruthario. Here boto inaga tene wakwaya Catholic ya gwatiriri ni mzee wa kanisa. Ente Bwana atawaambia nini? Agasiwajui na Bwana atasema enda siwajui. Ni mzee wa kanisa. Mimi ni kiongozi. Aya. Chamani wa kanitha ni uyu. Unisema ni wa mujengo. Ni urugamagirira development. Chamani wa Sunday school. Ni wohanaga iremba na itambaya. Ni ukorogagira mutungatiri giathi. Ni tukanagia ndibei. Hinga ici. Matefura hinga ici ahorithania na thogia ngui haria domuku na ndo sudo accounts ndo matare wega meciragia andu ngoro ya nguru andu matare wega monaga thiini wa mundu andu matare wega wa mundu makaria social police social FBI social assassinators. Aria mamenyaga wena ihu riria wiki igire nginya we mwene utoi ni uri na makamenya ni riau nginya we mwene ihu utoi wena rio. Silent killers. He guys metirwo ni Johana ciana cia nyoka, ciana cia nduira, ruciaro rwa nyoka, children of viper. Moyoiro ni oru thiini wanyu, ngoro itaritha, ngoro etangienyurira mundu mugate, ngoro ya kwiyenda ya kwihunireria, ngoro ya kuria na ige no tire negae, ngoro ya kuna kamuri,
ngoro ya kugondora kuna kuguru kuria kugondoku mbori yako yaunĩkire kũgũrũ ĩkĩanjia gũthiĩ ũguo ngĩmĩiguĩra tha mũno ngĩta ndagĩtarĩ ngĩmwĩra ngwendaga tũthĩnje mbũri ĩno tondũ ndagĩtarĩ Kamau ndagwĩta ndĩna mbũri ndĩrenda tũrĩe kĩnjũrie tũramĩrĩa nĩkĩ mbũri ya mũgĩkũyũ nĩ rĩrĩtwo ngĩmwĩra nĩ kũgũrũ yunĩkĩte kĩnjĩra kũgũrũ tigwa gũtũma tũrĩe mbũri nĩ ndagĩtarĩ niĩ ndonire acoka ngari-inĩ yake akĩnyita mbũri ĩrĩa agĩtema akĩbanga mahĩndĩ mau marĩ maunĩku akĩmabanga wega gũcokania agĩtuma mbũri akĩmĩoha agĩcoka akĩmĩkĩra plasta imagine mbũri na plasta ĩikara thikũ anga 12 agĩũka akĩruta plasta mbũri ĩkĩhona ona rĩu ĩrĩ oho ndĩrauga bathi atĩ no wende kũnjĩka ũru no ũririkane tu maũrĩa mĩrigo ũrĩa ngoragwo nayo ũreke ndũre ndĩraria ũhoro wa tha kĩarie tha kũiguanĩra kĩ ta njĩrĩra Grace ũhoro wa tha tu iguagĩrai atumia tha inyuĩ mwĩ gũkũ mĩbango ya mwena tia kũreka mũtumia ũciarĩre Ngai nĩagakũraga nĩ kĩrĩro kĩa mũtumia ũcio ng'ombe yene ndĩkamagwo nyondo ciothe 4 mwana nĩ atigagĩrio nyondo 3 no tuna rũciaro rũtarĩ tha kĩroya mũthuri nĩ ũkahagĩra gwaku tu na ũkahinga na thimũ mũkahũra ũkoya nĩgetha ũrumane ebafu kwendaga atĩa so what ndũngĩthiĩ haraya na mũndũ mwaganu ndagathiĩ irĩrie ndakwĩra ndagathiĩ irĩrie tarĩ mũherithie ndakwĩra ndagathiĩ irĩrie tarĩ mũherithie ndũkambata tũrĩ matwĩrĩ twambate ũguo irĩrie aca Ngai no agakũiga guoko gũkũ amere atĩa hĩndĩ ĩyo nĩ akera arĩa mena mwena wake wa ũmotho atĩrĩ umai kũrĩ niĩ inyuĩ mũgwatĩtwo nĩ kĩrumi mũthiĩ mwaki-inĩ ũtahorekaga ũrĩa ũthondekeirwo mũcukani na araika ake na inyuĩ nĩ gũkorwo ndarĩ mũhũtu tondũ rĩrĩ ndarĩ mũhũtu na mũtihe irio mũthikĩrĩriai haha ndarĩ mũhũtu na mũtihe irio ndarĩ mũnyotu na mũtihe gĩa kũnyua ndarĩ mũgendi na mũtiandaririe kwanyu ndarĩ njaga na mũtihe gĩa kwĩhumba ndarĩ mũrwaru ona ndarĩ korokoro-inĩ na mũtiũke kũndora tathikĩrĩria aya kĩrĩa honoku matingĩthi kuona mũndũ mũnyite matigetanio na mehia ai nĩ mũndũ njera nĩ oherwo ihia wake ona ũyũ ona ndarauga nyitĩirwo kĩrĩa kana nĩkũ yĩyĩte kana mũndũ agũthĩte fact remains ndarĩ njera haha nĩ andũ igana manathi njera kuona mũndũ mũkao mũkiuga na nĩ aranyitirwo reke acabe gũtirĩ thomaga na rĩene kĩu giki ndarĩ mũrwaru ndaugĩte nĩ mũrimũ ũrĩkũ niĩ mũndũ wa mũkingo rĩ mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra nĩ mũndũ wa mũkingo ndionaga mũkingo ndaugire ca wagani wake mwathani ndanaugua nĩ kwarĩ mũrwaru no arauga ndarĩ njera na ndarauga nyitĩirwo kĩ aca inyuĩ nĩ inyuĩ gũkũ kũhonoka hei mũndũ anyitwo na indo ciene ndohwo ũthingu ũcio waku nĩ gĩthibitarĩ kwarara-inĩ hau ngona mũndũ wa mũkingo ndũgũragwo nduka-inĩ gũtirĩ mũndũ ũrwathi kaunta-inĩ akoya mũkingo supermarket agekĩra gathi kũrĩha ũkoraga andũ mekaga ũrĩa wĩkaga no Ngai ũkũgitĩire heka indo gaka gĩtinda harĩa gĩkĩnjivinjari acha mimi kwa raha zangu na ndũigue tha Ngai arokũrathima tondũ ndaiguĩte ũrugarĩ ũkĩhe kanyamũ ga kwĩhurutia nĩ ũgaikara guoko kwa ũrĩo gũkenarĩ nĩ arĩa maiguanagĩra tha nĩ gũkorwo onao mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ mũndũ wekaga ndwega onake nĩagekĩrwo ũndũ mwega mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ
ona Kenya gakudio tumaini Eni mundu wikaga nario undu mwega ona Kenya gekirwo undu mwega Thank you. Omothe nä ngwä tä kä acega wawiri ingä ra gä thima TV atwambä rä rie show na rwä mbo rå u må ndå å rä a å kundanagia atä å nyite tu tå maä guo tu å kundie må ndå onawe nä å gakundio ma nä å gakundio njeri Ngai no agatå ma å rå gio handå nä må ndå angäkorwo wanekä ra må ndå å ndå mwega onawe ai gå tungata må ndå no gå gatå ma å tungatwo kå heana no gå gatå ma å heo na niä hakwa ndauga arä a manarågama naniä Ngai å rorågamaga nao arä a merå raya manarågama naniä Ngai å roro arä a manabangä ra mä cemanio arä a manahe nyå mba ciao arä a ndanakoma kwao ndarä gwakwa arä a mwanandwara aruti a mwatha Jesse Kimaina Ngai aromå iguagä ra tha imå ndå rä a å kundanagia tå maä ona Kenya gakudio tumaini mundu wikaga undu mwega ona Kenya gekirwo undu mwega mundu ri okundanagia ona Kenya gakudio tumaini mundu wikaga undu mwega ona Kenya gekirwo undu mwega nyiterera niko sikiria niko God bless you all aya ni makaingatwo na tathikiriria ngwireza weria na Ngai akurathime ni kurugama nani ni God bless you tathikiriria haha say tathikiriria haha ndungata ate nao ni makoria mwathani atiriri hĩndĩ ĩyo nao nĩ magacokia mamũria atĩrĩ mwathani nĩ rĩ twakuonire wĩ mũhũtu nĩ rĩ warĩ mũhũtu kana wĩ mũnyotu kana wĩ mũgendi kana wĩ njaga kana wĩ mũrwaru kana wĩ korokoro-inĩ na tũtigũtungatĩre nĩrĩ tondũ honoki metagĩrĩra Ngai agoka agwe mbere yao guo ta kĩnyoni atĩ ũguo agambe mbere yaku na arute mathagu ũguo nigetha wone Ngai ũmũhe kĩndũ akwĩre nĩ ithagu irwaru atĩ ũthiĩte ũguo bara ũtwarithĩtie ngari ũguo wĩ ngari mwati mbere yaku wone Ngai agwa ta kĩnyoni ũguo atĩ na hĩngĩcanie magũrũ neke mathagu ũguo nigetha rĩu ũrute kĩndũ ũmũhe nigetha ũmũhe nguo iria imucio ũtekĩraga nigetha ũmũhe mũbuto ũtekĩraga nigetha ũmũhe brauthi ũtekĩraga nigetha ũmũhe itĩ ũigĩte thito ũtaikaragĩra nigetha ũmũhe TV ũtonaga nigetha ũmũhe mbembe cigwaku ũtararĩa wetereire mwathani akagwa andũ aingĩ meciragia Ngai nĩ gĩthuri kĩho kĩna nderu kĩna kĩremba na ithano ũguo kana njũgũma aca mwathani nĩ akamera rĩrĩa mwaregire gwĩka ũmwe wanyu ũguo rĩrĩa mwarĩ thĩ nĩ niĩ mwanyariraga rĩrĩa watihirio ũngĩ ngoro na mĩario nĩ niĩ watihagia rĩrĩa warĩrĩire ng'ania nĩ niĩ waragĩrĩra rĩrĩa wandĩkire ndeto cia ng'ania Facebook nĩ niĩ wacambagia Ngai nĩ akaingata andũ aingĩ na nĩ kuga gũkĩrwo mũromo wa matu-inĩ nĩ mũceke no njĩra rĩa njarie nĩ yarĩũrĩrwo tondũ nĩ makomoka mwathani akarĩkia kũmera atĩa nao andũ acio nĩ magathiĩ kũrĩa kũherithanagio tene ona tene rĩu herithĩkai na thayũ thiai mũhore mũherithĩke na thayũ no rĩrĩ arĩa athingu nĩ magatonya muoyo-inĩ mai kũrĩ niĩ wa tene na tene mai kũrĩ niĩ mũkaherithĩke na thayũ athuri a kanitha nding'ũri ici cia kĩgongona na mũtirĩ wega mũngĩka mũndũ tiga thiai mũkahĩa na thayũ chomekeni kwa amani ũrĩrai athuri acio rũhĩ tambai mũrore andũ acio mokire hĩndĩ ĩmwe marĩ othe aya nĩo maikara mũno na matirauma na kĩndũ na nĩo maikara harĩa mũno andũ arĩa makaherithio Ngai amaherithagia burĩ na nĩ makaruta mawĩra maingĩ ma tũhũ nĩo maikara ihinda inene harĩa na nĩo matanauma nginya na thuiti ngamu matuĩka makahe andũ acio gũtirĩ ũkahe athuri acio nĩ athuri aitũ nĩ arathime mekuonanagia mũthako ũrĩa ũgakorwo hana nĩ athuri a bata mũno Chege na rũgama na niĩ mũno anakorwo nginya ndereba wa ngari ciakwa bathi Ngai arokũrathima Chege na tũmage ũrambage cianda na nene ndirauga nene ũyũ ũinaga anene tondũ hota kuga nene wethe nene ndauga Ngai atũme ũthwage ciande na anene you rub shoulders with the great
Ngai ũrakũrathima Pastor Wachira na timu ĩngĩ ma MC Daddy. God bless you. May God bless you all. You are just for an example. Muthuri Ngai akũrathime. No, mumakĩonereria kĩate. Nĩ mũkauma moko matheri mbere yake. Ona thutha wa gũikara hau ihinda inene. Aya mokirwo ihinda inini na marĩkĩrio na mahingũrĩrwo ikenero rĩao. Account yatha nĩwe akaruta wĩra. Na to matu-inĩ tu ona thaa ici. Taririkana Hezekia erwo nĩ egũkua. Aririkanirie Ngai. Tamenya yerirwo wĩgaĩre andũ nyũmba yaku nĩ gũkua ũrakua njane. Akĩingĩra akĩhingũrĩra Ngai account yatha. Taririkana bara ndanarũa nĩ rĩtwa rĩaku. Ririkana mĩnoga ndananoga. Ririkana ithioro ndanahũra ngiuma Kasarani Thika West. Ngiuma Umoja Thika West kanitha. Ngiuma Thika Ngai. Ta mũndũ ũthomaga kanitha umaga na nyuki rũcinĩ. Ngai taririkana. Ndaumaga na nyuki Thika kanitha Nairobi. Akiririkania Ngai atheni ndanaheirio mundu ari hatikaini ngimuhatura mundu wakuaga ngimũiguĩra tha mũirĩtu wendaga kũnyitwo ngĩmũhonokia Ngai njiguĩra tha. Can I tell you something? Mũthenya mũtu nĩ pastor wĩtagwo Kimemia tũrũgamĩte bara ũguo tũkĩgeithania harĩa Global Roundabout tũkĩgeithania mũthuri toca mani niĩ ndiamũĩ mwaĩ-inĩ na pastor ũcio tũkĩigua rĩmwe tura korora mwana ũcio nĩ mũirĩtu nĩ agũthwo fairo na kĩbeti na kene tũirĩtu tũtũ twĩ ngũrũ gakĩguthũrana na mũndũ ũcio na nĩ thaa ĩmwe nĩ ndumera njia kũingĩra gagĩteng'erania nake nduma-inĩ kĩmũndũ kĩu gĩkĩũra biũ nĩ tũirĩtu tũtũ tũkwĩihũria tũtagwagwaga akĩguthũra mũndũ ũcio niĩ rĩ ngĩra pastor ngoro yakwa nĩ gũcakaya nĩ mwana ũcio kĩmũndũ kĩu arũmĩrĩra na gũkũ na nĩ Global Roundabout hau harũire mathanjĩ airĩtu mũirĩtu ũcio no ndĩ mũru nĩ tũthiĩ akĩnjĩra ii itũngĩthi kũũragwo akĩnjĩra ii itũngĩhũrwo itũngĩũragwo ngĩmũra nĩ tũthiĩ tũrũmĩrĩre mũirĩtu ũcio ta imagine akĩrega niĩ nani na karĩnji yakwa na tha ciakwa ngĩnyita arũme arĩa marũgama bara excuse me ngĩmera haha he mũirĩtu athiĩ na gũkũ na mũirĩtu ũcio no athiĩ kwa ũru nĩ mũndũ ũcio akinyĩra mũgutha kĩndũ na Nairobi ĩrĩ ya arũme Kĩgua kũrĩ arũme na maihũria andũ tũigana-inĩ tũ nĩ mĩbuto ĩno kũrĩ arũme magĩrĩirwo gũkorwo na thikati ngĩona kanda ithano cikĩnjĩra nĩ tũthiĩ twende tũgĩikũrũka tũikũrũkĩte tũgĩkora makanika makĩhinga tũkĩmoria nĩ muona mũirĩtu ũthiĩte ũguo mecirĩte twĩ thirikari makiuga ameenda hivi amefuata mtu na kuna mtu amemwambia anaenda kumuonyesha pale hawa watu wako Ngai tũkĩmenya thiĩ kũnyitwo tũgĩtonya rĩu gĩthaka mahuti-inĩ tukigwa akaya ore mo tugiteng'era rĩu tondũ tũigua mũkayona direction tugikinya no umenye mũirĩtu ũcio ndarĩ nguo na arĩ na arũme ũmwe 13 na arĩ mũthũkie already nĩ tatano kaira ndagĩka ya kũmobilize ndagĩka ta 10 ũguo nĩ makĩũri na makĩmũtiga no arĩ na phobia tondũ nginya ithuĩ tuonecirĩge tu we are party to that oraga ũguo ekũnjĩte ngĩmũraca Gefoso ndimuhenie. Ngemwa mimi ni afisa wa polisi. Sisi ni serikali tumekuja kusaidia. Akihorera ngimunyita guoko. Tukimira nake naked, half naked no iguru tu. Ena brow thitu wake. Na arume atware nao. Tuikora atumia mendagia matunda utuku. Nio mamuheire cuka. Makimuoha na makimuhe unge wa iguru. Ngihora thimu Central Police. Borithi magĩũka. Ũndũ ũrĩa ndonire mũru mũno rĩ. Tondani mutiari mutunye nginya kila kĩndũ ndamũririe no tũngĩta agũteithia kĩnjĩra my boyfriend nĩ ũrĩ namba yake overhead akĩnjĩra ngĩhũrĩra mũndũrũme ũcio thimũ ngĩmwĩra mũirĩtu waku nĩ anyitwo na hinya nĩ andũ multiple na ti mwega na twĩ haha Global teng'erani ithuĩ twamũteithia agĩtũria atĩ anyitwo kũ ngĩmũria atĩ kũ kwĩ kũnyitana gũkũ ndĩrakwĩra rape she has been raped mwĩre atiga wana ajire mwĩre atiga wana na kĩrenga thimũ ngĩhũra rĩngĩ akĩhoria ĩgĩtuĩka mũteja ngĩmũria he mũndũ ũngĩ ũngĩkũguna akĩnjĩra mayanko na mama wa mũndũ ebata ngĩmũria mama wanyu akoragwo gũkũ Kariũbangi ngĩhũrĩra mama aumire Kariũbangi na kĩndũ 25 minutes arĩ hau na ngari nacio borithi igĩkinya borithi makĩmuoya makĩmũtwara Nairobi women ngĩmwandĩkĩra kapici ga karatathi namba yakwa kũngĩkagĩa cira kana ũndũ ũkahũrĩra ũnjĩte necokire kĩnjĩte thutha wa mweri ũmwe akĩnjĩra nĩ ndahonire na ndirĩ ũru ndonire no ndakũhũrĩra ngwĩre atĩrĩrĩ ndikoe na ndiũĩ wĩũ ngĩmũra niĩ nĩ JJ Pastor JJ akĩnjũria ũrĩa wa Kameme ndarĩ Kameme hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra Ngai witũ
arotura akoiguagira tha moyetu ucio no angioragirwo ni macokora macio ni macokora no mangiamuragire. I saved that life. Ona korwo inyu mwaga kunjigua, ona ko mwaga kurugama nani, ona ko mwaga kuhe kindu, uthamaki-ini wa Ngai account yatha ni kandonyia kuo. Na mwathani ni akanjira ukamwena uyu we wahonokirie hindi ndari munyite kia hinya. Na ni ngamuria mwathani ni wanyititwo na kene akanjira ni riria wahonokirie global roundabout ucio wahonokirie ri ni nie cokoreirie muhoyaga irio ukamira kwenda toka hapa kubafu ni Ngai wiraga uguo. Mwathani hota ukaririkana 50 kana 10 bob wanaire kana tagaka na kore ni ndakuhoire irio Githurai no kihe umurie ni mwathani wari Githurai akore ni nie kahe karia gakurire mam ni buy food. Githomo kio muthi anga nikirituhire tondu mwarekia kuona ona riu ni kikira tumone ndo amare maku tondu oringi amwe ni metwireire tene na mona tia matuini ona sande matigoka merikiirie amwe mamenyire tene otwanjia seriously kirona tarora murigaini wone na keho menye ti mugedi ni amenyire tene haya kairo guthiagwo guo riu amwe marorani hai kairo baru marwa thende ndaini aciande kairo marwa aciande ndaini athende kainyiniro arero tainagwo ri hindi mundu arayuria haiya kai guthiaga atia ndirairaga ndi wa muoyo-ini kumbe rwimbo rurari rwa thende ngaini aciande kuthia tarora cio murigainie we angalia tu pole pole tu ugukiona ndumurore wega ugukiona akimenya eni Moniki ni emenyire mundu aragithima ndwithime mutithimane hau ugukiona uyu ni amenyire koguo ni ona ndu ndi kanitha mihothi na icio cia 10 niguo ndi muruti na miradi kumbe rwimbo rwari rwa gwikwo ungeinia guku no rwimbo rwari ruo raciende nayo keinia ukeina ndomboro kondo kuma sukuti kuba yuma taarabu wametua mbongo haya ndwithime wone kana we wa muoyo-ini account yatha yatumire mundu wiritwo ni ugukua wigaire nyumba yaku akihingura account yatha akirone ndakuongerera miaka 15 uthi na mbere gwika wega account yatha korwo ni njiaritwo ruraya thaici wira uria ndutaga kihunjo kira ndimuhunjagiria konde muthungu ingire millionaire tondu athungu ni mawego support talents ciao ni maugagiriria iheo ciao ona aria maugaga macairi kuga horo iyo iria thungu ona nginya ni marugamire magi celebrate guku Africa kuhunjia nginya mundu arugame ni umie mikiha guku na umerwa Rwanda kuona mundu gukurathima they have blessed me bishop ni undu wina hinya because Africans we don't have mercy don't have mercy ministry we don't have koroni yediare toro konde mu America oguo tu I would be a millionaire I would be gifted tikore ho gifting to iheo tu but unfortunate I am born called mercy ministry etatabureto people who have no mercy devourer nyamo etagwo chita ginyana raco yaingerire gwitu kiria mburi 16 na ndiareire nego tabure agaita thakame yarumaga haha ikaruta nyama puru ikanywa thakame rucine tugiokira na ni ruthingo ya mbũire nyamũ yo etagwo chita ihinya muno etuka githuri kiayo no yo murigo wa kilo 60 na kanu oguo o iguru noguo niguo yekire rucine mami ya ithiko hingurira mbũri 16 of them ni mirurumba kabe ngiareire mbũri icio inore handu ha kunuha andu aria matari tha ni kunuha monuhaga tondu uragaga mundu urie ndumucambagia nigetha ogwe ngumo we nduhakaga mundu giko nigetha wa ithenya riake ni mundu uyoirwo ni ku destroy mu destroy akiunuhu uroraga mundu wa mutunyukithia ciana na muka wa mutunyukithia muthuri na ciana we koguo niki na ndukuria wajambia niki wathukiria niki ekondo guthukagiria wegune wathukia mucio wakwa tonyeku watigithania andu acio woyo ni roho wa kwagatha roho wa gutambura tikavathukirie ri ndakaingire na we nginya we ndukuingira no kaba tukorwo nja ithuere ta mutumia ara waugire kana kau koragwo
Samuel Suleiman yuga gaturanio mundu aneogia atu akiuga yes neneo giakwa endaga gekiate anagia tukiu akanyua thufu kana gakarange fry kana gacine endaga mwana aturwa gekiate anakienyu no mutumia uyu irwa netha akira muthamaki Suleiman munengera mwana ucio ni ndimuonaga ke mwana ature. Suleiman akimenya uyu niwe nyina wa mwana uyu ngaruga gaturwo turigiceirie andu marauga twaturwo ona kanitha uyu kuri andu marenda waturwo ona life yaku kuri andu marenda waturwo ona Kenya kuri andu marenda yaturwo ona gwaku ku mundu renda gwaturanio turigiceirio ni ruciaro rutari tha rubangaga orutu ona ni bishop wanyu kuri andu marenda jaturwo ona mapasta maya manyu ona ini yanyu kwi mundu renda tumaturwo cienyu igire Kenya gikigethina na gikigethi andu matari tha no ndauga atiriri gukenari ni aria maiguanagira tha tona makaiguirwo ate gukenari Ngai aromurathima na igana mekwajia kuigua tha ici ni ndenda kuri ni gana maraiguanagira reke twanjie how many feel ate kuma muthi ni guhingura account yo reke nyone na moko kenyone na moko Ngai kinyeria ndo aya wega waku ciugo icio maria mahingirie mateithie kuhingura account yo ya tha na nigetha riria makarugama mbere yaku ukamera ukaikorenie ciana ciakwa nyenda ukaikorenie inyu mutuire mundungatagira ukaikorenie inyu mwanjathikiire mwithi no mahe muoyo tathiraga naguo muthenya wa urungai mahonokagie riria mari arwaru muno karirikanaga tha ciao riria mari ahotu muno karirikanaga tha riria mari haru muno karirikanaga tha riria mari athinekanio karirikanaga tha Jehova maiguagire tha tono ni metikira gucoka kuiguanira tha theinyu wale tore ku Ngai thena muri roho mutheru ndukana ria wihuniririe he mundu muhotu mundu wanarihira rent utari na interest kana any strings attached Ngai no agakuriha account ya tha ndaharaga na Ngai ni aririkanaga na Ngai ti muri anguru ajia gweka wega ajia gwethaga mundu ukika wega rihira mundu ngari tiga kure kaumia we hau correct ripa na ndukende kumenya nayo account yo muthenya mwe wi hatikaine pio mani ukona mundu akuma mekure ndoka gugusave iyo niyo account ya tha Ngai aromurathima Ngai aromuiguira tha Ngai aromuiguira tha Ngai aromuiguira tha arotura muiguagira tha mundu uri okundanagia tumai ona Kenya gakudio tumai mundu wekaga ndondo mwega ona Kenya gekiro ndo mwega ta imagine andu aria matiriganagira muigua ndagweta andu mukwiririre haha ndingerigana muiru twitwa Hilda Kahia wathondekire mucemanio Texas ndingerigana no wajiko agethere watumire ngaingira Kansas City ndingerigana no ni aciko ai teka wega na ndukaga ndogo kuhoera account ya tha yacokirie ndoro kathi guku thi account ya tha akona uga amen rugama na maguru mako ndenda kuga ikuanagira tha ndirenda umwira o miakere ahunjite na maguta mara iguru riakwa korogoro raya guku kugigire ma screen I don't know haha ngire screen iria cia touch iria cia LED no cio ndu ngikone mundu umwe andu ni aria metha akihuthiria bishop wira no Africa mass ministry died area before toto amenyeririo kuheo ni mufia kwara raini tuheo maguta masereraki kugira mitu kwa mufia ni twamenyerire kuheo Africa. That's why we don't give. Mwemenyererei mutikaihũria makanitha no thamaki-inĩ wa Ngai mũkeroherai haha hi guys yei na iremba cianyu na nguo ndaihu na nguhĩ na makeup cianyu na thuti na tai yei ndiamũĩ ogerie kwĩra Mwathani ndire ndatharia ndire ndanyua njohi ndire ndaiya ndire ndaroga ndire ndeka akwĩre kwenda ndarĩ mũrwaru andũ anyonire ndarĩ mũhũtu ndaheire irio ndakaire na ndũngiuma nyũmba darutirwo matatu we hau omuragia niri to mwetagirira Ngai mukamuna na maya. It's not possible. Change your attitude Africa. Change your attitude Africa. Wacha kugojea kupewa. Start the mass ministry. You the priesthood Ngai amurathime na patroni wanyu Dan sijui Dan kama yuko huku leo Ngai amurathime na wira mwega ndironire nginya mukibanga guthi kuhe ciana cia home irio. I support you in that. Ngai amurathime youth na leadership yanyu. Nemo karirikana ogete-inĩ kĩa Ngai.